Gũcokereria nĩ ũrĩ twĩra ũhoro wĩgiĩ disruption. Hihi Njenga, ona tũkiuga kwa ũhoro wĩgiĩ COVID gũka rĩ, ĩratigire bũrũri ũyũ haha harĩ ũhoro wĩgiĩ ũhũri wa biacara. Rĩu Njenga, kwĩna andũ rĩu maretia tũirio kũrĩa tipsis na thimũ, ndangĩtinda agĩũka tondũ no etigĩra ũhoro wa COVID na kanywanji akareherwo harĩa arĩ. Nĩ kuga atĩa? Nyokabi, tondũ rĩu harĩa tũrĩ rĩ, twacoka na kũrĩa nĩ tũkũriũkia ironda nyingĩ mũno, tondũ ona ke consumer no anegenaga atĩ nani kĩrĩa ndagũra rĩ thĩinĩ wa thoko na ndiũĩ rĩ, nakĩo gĩgakorwo gĩtinahe value ya ũrĩa ngwendaga. Kuma haha gũthiĩ na mbere atĩa? Tondũ ũkĩrĩ mũndũ ũragĩtongoria, andũ aku marauga atĩa? Nĩ gwakĩhingũrwo, inyuĩ rĩ, ta andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa sector ĩyo rĩ, mũngĩenda gwĩkwo atĩa? Ngwĩciria solution ciĩkuo, gũtirĩ ũndũ ũtarĩ solution. Nĩ mũneanĩte solutions Kĩndũ icio? gĩtarĩ plan B no gĩkuo. Wakua nĩ wakua. Wathiĩ. No wa mũthuri akũte ũkahika kũngĩ, mũtumia oro ũkahikia ũngĩ, ciana ciarema ũkaciara ingĩ, biacara ya Nĩkĩ gĩatũma ũhũthie maica ũguo mũndũ? Ĩni nĩ tondũ rĩu haha nĩ kwĩhe hinya, haha nĩ kwĩhe hinya. Ndagĩtarĩ Nĩ kujituma. Ĩĩ, ndagĩtarĩ Gaciĩ, ngwĩciria rũgano rũrũ rwona rũthiũrũrũkĩte mũno rũrerwo rwa CRB na maũndũ marĩa mangĩ. Ngwĩciria haya handũ twaikarire nawe na ngĩtũmana kĩama na ngĩmũtarĩria ũhoro ũcio, na nĩguo rĩu ũhoro ũcio wothe gũtirĩ mũndũ ũtararia ũhoro ũcio. Nĩ ndaimĩte na ndeto icio. Haha president ariuga mũndũ wothe wĩna thĩ wa Ĩĩ, ũria kuma ngiri ndagĩtarĩ. 500 gũikũrũka na thĩ Ũria ndagĩtarĩ ka ndirĩ ndarĩ wa mbere kwaria ndeto. Eherio kuma CRB. Mũrie nĩ ma ndagĩtarĩ ka tiguo. Nĩ ndakinyire iboti na ngwĩciria mũno nĩ maragĩria. Nĩ 500,000 kana nĩ 5 mirioni? 5 mirioni Mirioni actually. 5. No From rĩu 5 rĩ- million and Cokana. below. Ĩĩ, no rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ, ndĩna na ti kũ outshine mũnene witũ wa bũrũri, ndĩnatwarithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na no ĩthondekwo. Mwendaga atĩa ũgĩtũmana? Haha ona Ndũmĩrĩri yarĩ ĩrĩkũ? Haha ona ti ũhoro, haha tiguo hahana, ti ũtinda ũkĩrwo nĩ mũndũ ũguo. He kĩndũ gĩtagwo thayũ wa ngoro. Hĩndĩ ĩrĩa wĩna thayũ wa ngoro, nĩ ũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo focus. Na rĩu wenderi tũrie wega atĩrĩrĩ, Nyokabi, kuma haha tũgwĩka atĩa? He maũndũ mana mekuo andũ mataramba kwerewa, na maũndũ marĩa mekuo thĩinĩ nĩ mũrona thĩinĩ wa magathĩti, thĩinĩ wa mĩtandao. Bengi no baida marathondeka. Bengi rĩ, tondũ nĩ kwendia ĩgakomborithia mbeca ciayo rĩ, ĩkomborithagia ũ? Bengi Ĩkomborithagia Nyokabi. Bengi ndĩkoragwo na mbia. Ĩĩ, ĩkomborithagia Nĩ Nyokabi. depositors. Ũrĩa ũngĩ na ũrĩa ũngĩ magathondeka baida. Baida mbeca icio mangĩkorwo menacio na matirakomborithia rĩ, harĩo nĩ burĩ. Na haha nĩ hoka nĩ hakinya handũ atĩ twakinya ũhoro wa COVID, na ona hĩndĩ ĩrĩa maũndũ marakĩritũhĩte, andũ nĩ macokirio kona ĩmwe, magĩcokio kona ya gũkorwo atĩ rũni nĩ hena rũni na hena interest, na icio itirĩ na thĩna tondũ nĩ mwambaga kwaria, icio itirĩ na thĩna. No hĩndĩ ĩrĩa rũni rũu rwambĩrĩria kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo penalty na interest ya penalty, ũrandiuna maũndũ maigana. Atete tacokera hau. He rũni rũrĩa ũngombera, ũngĩmberia ciringi 1,000, wanjĩra atĩrĩ, "Nyokabi, mbeca ciakwa ũgĩcokia ũgacokia ciĩ ngiri na magana maigana?" 5. Ngetĩkĩra. Na ũkanyua kĩrore. Na ngathĩ na nĩ toyo ũrona Fuliza ndĩrĩ na thĩna. No the moment rũni rũu rwambĩrĩria gũkorwo na kĩndũ, hena kĩndũ gĩtagwo penalty na interest ya penalty mũno, ũngĩheo mĩaka 1,000 nĩ Ngai thĩ ĩno, ndũngĩteithia. Na hau nĩho tũrĩ. Hau nĩ okay, ti ũhoro atĩ anga nĩ tũraheo mbeca nĩ thirikari. Andũ matirenda mbeca, nĩ atĩ maheo mbeca nĩ thirikari, nĩ mambe meherio mũrigo ũyũ. Nyũmba yaku ĩ ngathĩti-inĩ nĩ kwendio ĩrendio, no warora rũni rũu rĩ, nĩ warũrĩhĩte warĩ kuma nja harĩa, no COVID ĩyo gũcokia ICU. Tũkauga atĩa? Bengi rĩ, tondũ mũndũ ũyũ marakombagĩra mbeca matina tinde mambĩrĩria kũmũkombera rĩ, nĩ mũndũ mokanĩtie karũgendo nake rĩ, tũtikare thĩ tuge atĩrĩrĩ, njehereria mbeca ici ĩ, tũcoke harĩa ndatigĩire? No nacio ikĩrĩ mbia cia andũ angĩ, tondũ bengi ndĩrĩ mbia ciayo. Na nĩho tũrona Yoyaga thirikari. depositors money nĩguo nawe ũkomberwo. Tũtiraria ũhoro wa rũni na Principal. interest, tũtiraria tũicio, tũtirahutia iria wanengerire. Tũraria rĩrĩ penalty na interest ya penalty. Ndikana nĩ wanyita. Koguo nĩ wacererwo nĩ kũrĩha rũni rwaku Ĩĩ. rĩrĩa rwagĩrĩire, Ĩĩ. ũkagĩa na penalty. Ina interest ya Na thĩinĩ wa penalty. Penalty ĩyo hena interest yayo. Yes. Ĩgũtigĩrĩtwo atĩrĩrĩ, nyokabi, atĩ bengi ciunĩre andũ maitho nginyagia rĩrĩa gũkagĩra gũtirĩ mũgambo ta ũcio. Nĩ kwarĩ. Atĩ No ũthiĩ werwo atĩrĩ nĩ bengi mũgĩe na gacira ĩ atĩ mũiguane. Werwo atĩrĩ nĩ ndagĩtarĩ, thĩna wa Kenya ĩno nĩ kĩndũ gĩtagwo bureaucracy, a lot of bureaucracy, na thirikari ĩ komiti yuge atĩrĩrĩ, central bank nĩ inyuĩ regulator na inyuĩ nĩ bengi ici nĩ ithuĩ tũmũheaga mbeca, tũgwĩka ũguo nĩgetha mũigue andũ aitũ ĩ ka interest tũgũithie iria tũmũheaga nacio ĩ nĩgetha mũhote kũiguĩra andũ aya, mũmehererie penalty na interest ya penalty. Ti rũni na ti kĩrĩa twaiguithanĩirie, icio ndirĩ na thĩna nacio, no kanyamũ gaka kangĩ kĩa mũgongo rĩ, ndwehererie mũndũ ũyũ. Ngũkũhe mũhano wa kũrĩa gwitũ. Getagwo kanũgũ. Ngũkũhe mũhano wa kũrĩa gwitũ. Mwanake agĩũka akĩnjĩra, aingĩ makĩnjĩtaga Nyox. Nyox, kegũrie ketwarie niĩ ta wĩyũrie, ndĩrathire ndĩroya mbeca ĩ, ndĩroya mbeca bengi sacco, kwarĩ sacco, kwarĩ sacco-inĩ, ndoya mbeca ngĩtwara indo mũkawa-inĩ. Ndatwara indo mũkawa-inĩ rĩ, o hĩndĩ ĩyo rĩ, COVID ĩgĩũka, mũkawa ũkĩhingwo. Wahingwo rĩ, nĩ ũkũririkana mĩkawa yahingirwo 2020 2020 mweri wa gatatũ. Acokaga gũtũmĩrwo na nĩ ngiri 50 akombete na nĩ makĩgũra twara. Acokire kwĩrwo Januari-inĩ 2021, aracokaga kwĩrwo mbeca icio nĩ ngiri 800. Ui, kuma ngiri 50. Yes. Icio ciarĩ cia iroko. Kristo tũiguire wega. Eh. Atirĩrĩ, ndĩritũ reke tũ understand-ane. Ndĩrakwĩra ithuĩ twĩ kũrĩa macina, ithuĩ tũtiaragia ndeto atĩ mĩhuhu. Ndĩrakwĩra ndeto, mwanake, ngũgĩrĩre, ngũrehere, ngwĩre nĩwe ũyũ. Ngiri 50. Ĩĩ, rĩu ũcio Igaciara 800. Yes. Koguo nĩkĩ kĩragia andũ? Tũti thirikari itũ ona mũtitigũtinda mũkĩaria ũhoro wa stimulus package, mũtikare, tũtikare thĩ na inyuĩ, mũikare thĩ na bengi, mũmete, mũmere atĩrĩrĩ, mehererie penalty na interest ya penalty. Na njokerie mheshimiwa Sabina ngatho tondũ nĩ arakinyirie ndeto hau arakinyia, na nĩ akinyire tondũ hau tũikarĩte nake na gaci.